Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ ndamba gũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ mahoya maitũ no marathiĩ na mbere na gũkinyĩra na no ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtherema thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka. Nĩ tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno tondũ wĩtĩkagĩra gũtũnyitĩrĩra na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment tũkenaga mũno hingo ciothe. Hĩndĩ wa subscribe nĩ ũtũheaga mweke wa kũgĩa na followers ingĩ na tũkamenyekana na agĩkũhe na mũndũ ũngĩenda gũtũhe biacara nĩgetha tũkorwo tũkĩmũtangathĩra akona twĩna numbers. Koguo o ũrĩa ũratũ-subscribe no gũtũthiĩ na mbere na gũkũra na tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Rĩrĩa ũrerora show citũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũ-support ona kuona advert icio wonaga hau ũkaga gũ-skip. No njĩra ĩngĩ ya gũtũ-support nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ tũkahota gũkorwo twĩkũrehera tabarĩra nyingĩ o tũrĩa kũngĩhoteka na nĩ tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno. Ndoka nĩ tondũ matukũ manini mathiru nĩ ndokĩte haha na ndokĩte haha nĩ tondũ ndokĩte gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ thĩna wa tũkorete wa wĩgiĩ kũhurũka gwa nyina mũreri wa James Kagoni nĩ Phoebe Njeri wa Kagoni na ngĩkorwo ngĩgũtarĩria atĩ nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Na thutha wa gũgũtarĩria nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ amwanyu mũkĩambia kũhũra thimũ, amwanyu mũkĩambia kwandĩka message, amwanyu tũkĩana namba ya Tereca na mũkĩambia kũmũtũmĩra mbeca nĩgetha gũ-support family ĩyo. Ũhoro ũcio nĩ ũgegetie ngoro citũ na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ ũyũ twatinda mathiko kũrĩa gwĩtagwo Gaitheri, kũndũ gwĩtagwo Gaitheri Gaturi, Murang'a County na kũndũ twatinda wega na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ Hana nĩ atũraga ahoyaga mwana gathaitha Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa mbere chapter 1. Na ũngĩthoma chapter ĩyo yothe Hana nĩ ahoyaga mwana Ngai atuĩke wa kũmũhe mwana na akĩmwĩra Mwathani korwo wanjigua ũhe kana na ũhoro ũcio wothe nĩ njũĩ. No Hana mũthenya ũmwe nĩ agĩire kana na agĩa kana gĩkinya nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ gũcokia mwana ũcio. Na Hana rĩ thutha wa gũcokia mwana erire mũndũ gwĩtwo Eli atĩrĩrĩ Hana akĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ 26 mũthuri ũyũ ta njĩtĩkĩria no ndirikane niĩ nĩ mũtumia ũrĩa warũgamĩte haha akĩhoya Mwathani ndamũhoire ahe mwana ũyũ nake akĩhe nĩ ũcio ndamwamũrĩra Mwathani hĩndĩ yothe egũtũra muoyo egũtũra wa Mwathani na matukũ-inĩ mothe ma muoyo wake. Hana akĩgeria kũririkania Eli atĩ nini nĩ mũtumia ũrĩa warũgamĩte haha akĩhoya mwana na thutha wa kũmũhoya rĩ Ngai nĩ aiguire na mwana ũcio nĩwe ndĩ nake haha. Na niĩ rĩ ndokire ngĩrũgama haha na ngĩmwĩra thĩna ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũkora ta family ĩno ya Ngũ wa Karanja MC TV. Niĩ mwanake ũrĩa nĩ mũthuri ũrĩa warũgamĩte haha akĩhoya ũteithio wanyu akĩmwĩra mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra akĩmwĩra mwĩtĩkĩre kũrũgama na family na mahoya. Na rĩu nĩ ndoka gũcokia ngatho tondũ ũguo nĩguo mwekire nĩ mũrũgamĩte na ithuĩ mũgatũ support mũkandĩka message nyingĩ mũno kũrĩ Jimmy mũkandĩka message nyingĩ Facebook na YouTube na kũrĩa kũngĩ guothe na mũgatũma ona mbeca cianyu marĩkĩtie gũtũma na kwĩna andũ angĩ nginya maroimaga nja ya bũrũri magoka nĩgetha kũrũgama na Jimmy. Nĩ tũcoketie ngatho cia mwanya mũno ta The More Family nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ngwenda na ningĩ kũmũcokeria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ona kũrũmĩrĩra na gũ-view video citũ. Ta rĩu mũthĩ tuma live na you can see tuma andũ aingĩ mũno andũ ta 1,000 na magana igũrũ makĩrorera. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania wendo mũnene mũno. Nĩ ngwenda kuoya mweke kũmũcokeria ngatho. We are a one family and you are the one who make us tuko tu family ĩmwe. Tutie andũ aingĩ mũno makwa matirĩ monana but I want to believe that we are all one family. Ta rĩu mũthĩ kukuma na andũ mafans itu amwe moimĩte Germany amwe moimĩte US amwe moimĩte kũndũ ngũrani o gũka kũrũgama na CEO wa Promito na all the customers of the Promito tukamũcokeria ngatho. Thank you so much na tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama na Jimmy kaini gaka karitũ na rĩu Ngai nĩ ekĩte mũhoro wa magani ũhoro ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũcoka na thutha. Ndoka gũkwĩra nĩ wega ndoka gũgũcokeria ngatho ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime ndoka gũkwĩra Ngai agũtheremie ndoka gũkwĩra wega wa Ngai ũkũigana maũndũ-inĩ me mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũ support nĩ wega nĩ tondũ wa kũreka tũrũgame nĩ tondũ tũrenda kũhinga chapter ĩyo nĩkĩo tũiga ona gũtanatuka tũke tũkwĩre nĩ wega nĩgetha tũthiĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na njĩra mwanya mũno nĩ tũkwenda gũcokeria the diaspora community tũkwenda kũmacokeria ngatho mũno. Aya nĩ andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri ũyũ na arĩa maikaraga amwe nja nginyagia continent ĩno.
amwe maruheane matuhuriire thimu magatutumira mbeca ciao, amwe ni customers aitu akuria Promito, aria angi ni arata a Wangui aria masupportaga, aria angi ni a Google wa Karanja na aria angi ni arata aitu, na amwe magoka nginyagia mahoya, na amwe mari guku aria angi mararugamia nginyagia ndege ciao cia gucoka mabangite guthii ta Mr. Wachira gwiciria aria guku mena mundu gwitwo Pauline na angi mokite maumite diaspora aria maiguirio horo ucio mokite gutu support andu a diaspora kindly aria muratwirorera o kuria muri, please mwamukire ngatho citu muno. Ni njui aingi nyiri mwandikite message na no ko tutiturahota gucokia ciothe, please mwitikire ngatho citu na njira nene. You have become part of our family in a big way. Mugatu support na indo cianyu na mahoya na mugatumana, na nitukwenda gucokia ngatho muno ni tondu aria mwikite. Asanteni sana. Ngai akurathime, Ngai agwike wega muno, no thina mbere na gutherema na ndukariganirwo ni guthii na mbere na gusubscribe, ni guthii na mbere na like, ni guthii na mbere na gucomment. Na keshusho wakago nitugaga mwathani unengere Phoebe Njeri wakago ni kihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe ni mutheragie arohuruka uhoro ni gutwike guo. Mwathani unengere Phoebe Njeri wakago ni kihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe ni mutheragie arohuruka uhoro ni gutwike guo. Mwathani unengere Phoebe Njeri wakago ni kihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe ni mutheragie arohuruka uhoro ni gutwike guo. Kuma murumo-ini wa irihiro urute mwathani mwe wake arohuruka uhoro ni gutwike guo, agatoreki guo ni gutuhoyagira our departed souls, na ni njui Ngai ni guturathima na Ngai ni kumika wega. Ni njui na Jimmy onake handu-ini hake na handu-ini ha the Morio family and all the fraternity. We say thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you.